Wapi makofi ya taksicho? Sione athuri agaturi. Wapi kelele ya wazee? Leo nejo murenda kwaririo no. Mwenda kwaririo no. Mheshimiwa wanyu. Koguo na njehere. Haya. Leo nigetha njehere ndenda kumrena gitio kinene. Ndenda kumwitira mubunge wanyu. Honorable Ndindi Nyoro. Wapi makofi ya mheshimiwa? Wapi kelele, wapi kelele? Karibu sana mheshimiwa. Thank you muno. Ndoto ikarete tafadhali. Repone dona no muinde. Kani kwa garo wagaga. Iko garo wagaga eh. Ndoto ndugate wajeri haha ri. Ya kumenya ni atia gwika. Our MCA, my brother Mheshimiwa Gade Wajeri. Mheshimiwa Esther kuma kule Kiambu. Na Mheshimiwa Winnie. My elder brother, our principal wa skulu wa Kiharu KBC, Dr. Wahungu, hamwe na principal witu wa St. Paul's, kana muno gukutumira Kiambu secondary, Bwana Muigai, atogoretu administration, atogoretio ni Bwana Mwiti, my brother who are with our ACC, na our chief Bwana Komu, na the entire administration, utugatiri witu Reverend Vilka na Reverend Gary na murata wakwa Mama Saku na atongoria aria angĩ othe mokite, ona ngienda kũrecognize our speaker Bwana Joe, arutwo a Kiharu KBC na itonga ciakwa na aciari akwa a Kiharu. Muriega? Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Tonyorokia Kiharu. Tonyorokia Kiharu. Tonyorokia Kiharu. Harambee. Agua kamono eh. Aya, tonyorokia Kiharu. Tonyorokia Kiharu. Harambee.
nĩ kwenda tũe kanya gaka ndĩmũcokerie ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gũka mũcemanio ũyũ wa gĩthomo. Tũgĩũka nĩ twakorana na jamu nene nĩ tondũ nĩ hĩndĩ arutwo maracoka thukuru arĩa me boarding schools kuma mid-term, na tũrona nĩ wega Ngai atũhe kanya tũke tũnyitanĩre nĩguo tũmenye nĩ atĩa gũgũgĩikara matigakĩingatwo na ihenya. Na nĩ ngũkenera Ngai mũno nĩ tondũ wa gũtũhe kanya gaka, tondũ andũ aingĩ gũkũ nĩ mũkĩũĩ ona ũrĩa ithuĩ twarerirwo, tondũ mahinda ta maya nĩmo makoragwo na stress nyingĩ mũno harĩ mũciari. Gacaũ nĩ endirie, no gacaũ kararũgamĩrĩra balance ya form 2 na mwana arĩ form 3, tondũ twagĩthomaga na mathĩna o ũrĩa tũragĩthomithia. Na koguo nĩ gũkena mũno nĩ Ngai gũtũhe kanya ga gũka tũnyitanĩrĩre nĩguo ciana itigagĩkorwo na moritũ maingĩ mũno me thukuru. No tũtanoka hau, nĩ wega ndĩmwĩre nĩ thengio mũno mũno mũno, tondũ mũrĩa aciari akwa nĩ njũĩ nĩ mũhoyagĩra, mũrĩa itonga ciakwa nĩ mũhoyagĩra, na Ngai agatũhe ũhotani maũndũ-inĩ maingĩ, na ngwatia na marĩa tuonete me gũkũ gũtũrigicĩirie. No na ngĩgwetaga macio ona inyuĩ mũtirĩ itherũ, mũtirĩ itherũ, tondũ rĩrĩ he kahinda ndĩrarĩ